Kiumia-inĩ gĩkĩ mũbango wa gũthomithia andũ bata wa gũthimwo mũrimũ wa kansa ya njĩra ya ũciari ũratwarithio na mbere thibitarĩ-inĩ itiganĩte cia thirikari. Kũringana na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ rwa WHO, kansa ya njĩra ya ũciari nĩ ĩmwe ya kansa iria iroraga atumia aingĩ thĩinĩ wa thĩ. If we can get a simplified document ambayo inaongea mambo ya kansa, sisi tutakuwa ambassadors wenu na tutaenda katika kila baraza tueleze wananchi this killer disease. Kũringana na riboti ya honge iria iteithagĩrĩria kũhũrana na kansa nĩ atĩ ĩno nĩ ĩmwe ya kansa iria ingĩrigitwo angĩkorwo nĩ yamenyekana tene ĩtanathegea mwĩrĩ-inĩ. Its nature, cervical cancer develops about 10 to 20 years after someone is infected with the virus, the human papilloma virus. So it gives us time to be able to detect it and do something about it. Thĩna mũnene ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya arĩ atĩ atumia aingĩ matirathiĩ gũthimwo mũrimũ ũyũ, kuona no gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ 100 gĩa atumia mathimĩtwo. The whole stigma about cancer and cervical cancer in general, so that people sort of have that misconception or myths that cancer is a death sentence, which is not. Thirikari nĩ ĩrĩga kũrugũria njanjo ya kũrigĩrĩria mũrimũ ũyũ kũrĩ tũirĩtu twa mĩaka 10 arĩ njĩra ĩmwe ya kũgeria kũhukia kana kũnyihia kansa ĩno ya njĩra ya ũciari. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.